na haki kwa watu. Riri dereti ya BBI hiriri iguru Archbishop wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria ni uriti ateti kwanga kujia rumena riri mmekwaririria ndeto ino. Muheria augite itanya inene ria ruvuti ya BBI ni kunyitithania Kenya no atongoria akiuteti mametwite nderaca ya kugayania muingi handu ha kunyitithania na gukungia uteti. This beautiful project and idea that all of us buy has been hijacked for politicking and political fighting and agendas that are not about unity but about, above all, as we see it, fighting political fights. We as church had offered to teach civic education so that we can bring our peoples together. But instead of uniting, it is polarizing our nation. Akiaria kanitha-ini wa Consolata Cathedral Nyeri, Muheria augite ati aingĩ ni maratumira kanitha na njĩra iria itagĩrĩire amu mĩario yao ndĩagĩrĩirwo ni gũtumũkwo makanitha-ini ona kana mũingĩ-inĩ. Let us not cheer insults, and above all, let us not use our churches in any ways to fight God who is in the hearts of others. Because if we are Christians, we'll respect God's presence and will never make a statement or an insult or a word that goes against his commandments. Then we will show we are true Christians. Na umuthi ari muthenya wa atumia thĩ yothe, Muheria mwana ndũmĩrĩri ĩno. Give our women respect and not joke about womanhood. Let us not make jokes that are indecorous and many times indecent. Na ithenya-inĩ rĩa atumia, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa atumia gĩa CWA Faith Muchoki auma na ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ mũthenya wa kũririkana wĩra mũritũ ũrutagwo nĩ atumia, wĩra wa kũhoera kanitha, kũhoera ciana citũ, mĩciĩ itũ na kũhoera matũũra maitũ. Na hamwe na ũguo rĩ, nĩ mũĩ atĩ atumia nĩ marutaga wĩra mũingĩ, atumia marĩ mawĩra maingĩ. Nituge ona tukiaria na gĩthũngũ no tuge reproductive duties. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahũ Wangũgĩ.